Nĩ mbica iria ikoretwo igĩthiũrũrũka nenda-inĩ cia kĩrĩu makĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. Mbica cia Gĩtheriman, njamba ĩ ngumo ta Ndegwa Ndũi. Amwe makiuga mbica-inĩ ĩno arĩ trore-inĩ anyuĩte akanyua tiri, no thutha wa kwaranĩria nake arauga we ndakundĩte ona kĩ. O raha ciakwa na ti njohi kũrĩa bandera rĩbete ndaugĩte nĩ gwĩtua kĩrĩa Sonko no anyita ona Sonko ithe ndagĩitagĩrĩria mũtu na ndetuĩte ũguo. Gĩtheriman akoretwo na igweta inene thĩinĩ wa mĩtambo ya ũkinyanĩria mahinda kwa mahinda kumana na itũmi itiganĩte. Oho Gĩtheriman nĩ akũranirwo na njĩra ya mwanya nĩ President Uhuru wa Kenyatta hamwe na Akenya angĩ 59 mũthĩ wa Jamhuri na ngoga ya HSC. No hihi nĩ ha yaitire na ndumo thengia wa kambuni nyingĩ kwĩyumĩria kũrũgama hamwe nake. Anjĩrĩire rĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wahe kĩndũ. Kwĩ gwa cumbĩ, kwĩ harĩa Rwaraka, Kugunga no anyita ndirĩ ndona kĩndũ. Niĩ ndathiĩte gũkoma rehab nyambe njikarange tondũ nĩ ndakĩte na maũndũ maingĩ ma frustration ya nginya ũgakinya handũ ũkaigua no nĩ ndenda kwĩyũraga na Ngai akĩrĩ kwĩyũraga ingĩyũragire tondũ ũngĩkorwo ndĩrakinya haha hatirĩ kĩndũ ndĩnakĩo mũndũ aranjĩra uko na pesa wĩna mbia irĩkũ na ndũrĩ. Kĩrĩa aingĩ matoĩ nĩ atĩ akoretwo agĩtungumania na njĩra nene ũũ atĩ kũhĩtũkĩra arata ake akoretwo agĩthiĩ nginya studio rĩtana rĩa Gĩtheriman nĩ ahũthĩri a mĩtambo ya kĩrĩu magĩe na wĩigĩrĩrĩki na mathuranagie wega ndeto iria marekĩra ndenda-inĩ ici, kuona maũndũ mamwe maragia igũrũ rĩake mamũtigaga na maithori ngoro-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kimani wa Gĩthuku.